no riu ni urauga ni urahirwo ngoga ya gukorwo wi Murima Maestro ni wini waku na ni turenda kuona ithuĩ ni tugukwira kana wini waku ni 2 term kana ni 1 term kana ni half term kana ni no term we ni urahingura challenge officially urenda kuringa gĩcibao kĩrĩkũ nake Ndibul agatwĩkĩra mwena ũcio tugathi tutwaritwo no nengerwo matu nigetha tuthiĩte open the challenge. We are humbled. The latest degree holder here. Yes. Opening the challenge. Mwanake. Ohikitio ndo munene. Yes, ohikitio ndo munene hau DJ Ndibul. No ti orakira. Nĩ dedication. No Ndibul nĩ rich kid. Ararorguguo, ararwetho. Ameshika amekatch. Ndibul andũ aya ateneri. Aya teneri. Matemaga mũndũ na rwĩmbo. Wĩra andũ akwa. Ndibul ni Gen Z. Siwe ni Gen Z. Gen Z, we ni Gen Z ama ni millennial? Ni Gen Z. Aya teneri. Millennial re. Matemaga andũ na rwĩmbo. One baby boomer. Nena atonya na manzaimo. No kwale riu atiriri Ndibul ni arahikanirie. Ti ũndũ mũnene. Nĩ waru